Akihurira ndebe ngwataniro ya Azimio la Umoja, mutongoria wa kiama kia na Kenya Martha Karua augite ehotorete kuhungura ituri ciothe atari na guoya kwendia ngwataniro ino. Karua atariirie ati hamwe na maundu maria maramuguciriirie ngwataniro-ini ino ni wirutiri na kwihotha kwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga hari kuruirira muingi wa bururi. Utoro wake wothe aturite aruire muingi ona agakunyita kiria arenda ndaberaga no acokaga bandu bariku mundu anaruirira muingi ena ngoro ya muingi na ngiona andu makumumiriria no magitire indo cia ndui cia muingi. Karua augite kiroto kia Raila hari ukinyaniria wa ugima wa mwiri kiratwarana na kiroto giake kia motungata makinyaniru ma urigiti kuri muikari wothe wa Kirinyaga. Athura Martha ira kirugo yore nyuaga ndawa utekuriba murerutago ira 500 cia NHIF ukanywa ndawa kana ureciria kama kuendie biago mbeca nyingi gukira andu aria angi akora maundu acu ni marekeka kundu kungi wetikie magekeka Kirinyaga. Agithingata muingi wa Kirinyaga ukamuthura atuike gavana wa gatatu kaunti-ini ino, Karua eraniire egutigirira gutire ciringi irongoreirio gutungata muikari wa Kirinyaga ikarigiriria muhuko-ini wa mundu kiumbe. Guti mundu ukaria mbeca cianyu ndimutige obisi kameraga auti ni ndui ni ndi nyabara wa kurutithia andu wira na ndirithiuruka guku ngona dispensary ciothe ni iraruta ndui kona thukuru ciothe ina maundu aria magirire. Hakiri uguo ni arathingiriria muingi o undu umwe na ateti guthingata kambeni cia thayu. Tweke siasa ina heshima nitwanyitanira kuri andu marathi makirumanaga na ugu niturigete. Karua aritie ari itura ria Kangai Mwea na ni acokire athie matura-ini mangi kaunti-ini ino kuhunjia ndumiriri o ta ino. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.